Nyubeno yaku wakire na vina keyboard hapana uliseilio neoragani nawe wakire ugwete kioto waragia kiugo ikahotana ine waroire para yaria athamaki magigwitigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Otoguo mũini wa rwĩmbo ugire twoka rĩu kuga gũtirĩ mbara rĩngĩ in Jesus name igacoka mũtũrĩre-inĩ waku in Jesus mighty akorwo nĩ ũgũtungata ũgũtungata na gĩkeno na thayũ twakwĩtĩria ũingĩ wa matukũ ũgima wa mwĩrĩ gĩkeno maũndũ-inĩ maku ũrokenerera wĩra ũrĩa warutire twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ nginya maroho mothe ma caitani magongona mothe mago aragũri marĩa wanokĩrĩra matigagũcokeria ũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.